Mbura nene iria irathie na mbere na kura guothe bururi-ini ithiĩtio na mbere na kurehe hathara itari gĩthimi. Arĩmi magĩtara hathara ya magetha mao kwarahĩrwo nĩ maĩ marĩ mũgũnda, ũndũ ũrĩa waya gũtũma mabuthe na mangĩ magũmĩrwo nĩ tũtambi na mĩrimũ. Arĩmi aya makĩhĩkana kũgetha kĩrĩa kĩngĩhonokio gĩtanathinĩkanio nĩ mũiyũro, maratũngwo nĩ kĩremithia kĩngĩ, gũthũkanga gwa barabara, na ũguo kũritũhia ũkui wa magetha kũmatwara thoko. Watu hawa wanafanya biashara ya nyanya, hata katoni moja wanalipisha truck inalipisha 1000. Wakati wa mvua imekuja, hii barabara imeharibika kabisa. Watu wanalala hapa wanyanya, vibarua zinakosekana. Aikaria ya matura mamwe ya gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu marauga gũthũkanga gwa barabara iria nyitithanĩtie matura maya na tauni ya Embu kũmatigĩte magĩcũrania rũciũ rũgaikara atĩa. Hii barabara ndio huti wa mgongo ya hii mwea yetu, na ndio inabeba wakulima wote wa nyanya, mambo ya samaki na watu wengine ambao wanafanya biashara huku. Hii barabara is only 11 kilometers. Na hii barabara ni ya kera. Na mjumbe wakati tulikuwa kwa division alituambia amebatiana contract kwa hii barabara. Ategi a thamaki ndemu-inĩ ya Masinga onao no maratũngana na moritũ magũkinyia thamaki thoko, makiuga maratara hathara o mũthenya kuona thamaki nĩ ithũkaga narua. Barabara hii inahudumia watu wengi sana, watu wa kulima mboga, yani horticulture, agriculture, na sana hata watu wa fishes, hii samaki. Ni matetetie utongoria wa gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmaĩrĩria gũthondeka barabara hĩndĩ ya riũa, na wona kwaura makona kĩgwatio. Na hii barabara ndio ina collect ile pesa mingi ya serikali, na pia inaingiza pesa mingi kwa wakaaji wa locals wa hapa. Kama mimi niko na mtoto, hata karibu nipatie hapa kwa barabara, nikienda hospitali, sasa nauliza simtusaidia jamani. Riu makienda rũhonge rwa barabara cia matura kura rwĩkenagio kũmahe kĩhonia ona akorwo nĩ kĩa ihinda nĩguo kũrigĩrĩria hathara makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.